Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ kahinda kangĩ tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fahari Homes. Twĩna CEO wa kambuni ĩno ya Fahari Homes egwĩtwo Benson Mũnana. Mũnana, nĩ ũkĩte mũno mweri ũyũ, nĩ woka na mweri wa 11 nĩ woka wega biũ. Haha nĩ woka maita maingĩ, rĩu nginya andũ nĩ makũmenyete. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩ kwega na thayũ. Na kũrĩa kwa Fahari mwĩ sawa? Na kũrĩa twĩ sawa. Na o ta ũguo wake ni introduce, marĩtwa makwa nĩ Benson Mũnana, CEO wa kambuni ya Fahari Homes. Na Fahari Homes nĩ kambuni ya wendia wa ng'ũndũ kana wendia wa mĩgũnda, na twĩ harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Na nĩ njũĩ nawe thaa ici rĩu nĩ ũhamenyete biũ harĩa Kamakis Naivas Building. Ũngĩũka handũ hau nĩtũgũcemania na twaranĩrie na tũkorwo hihi tũgĩcirangana, tũkĩmenyana makĩria. Na wa kerĩ nĩ gũcokia ngatho tondũ twahingũrire mwaka tũrĩ o haha, na rĩu nĩ kũhinga tũrete kũhinga mwaka. Ngwĩciria rĩrĩ nĩ rita rĩa mũico rĩrĩa tũgũkorwo haha mwaka ũyũ. Ngagĩcokia ngatho kũrĩ eroreri a Inooro rũcinĩ tondũ rĩrĩa tuoka haha ũguo matũthikagĩrĩria, magatũrũmĩrĩra, magoka makaigithia na ithuĩ. Na ithuĩ tũgagĩtigĩra nĩtwamahe taitũ ta ũrĩa ngũkorwo ngĩmaririkania mũndũ wothe ũgũrĩte na ithuĩ na tũkoretwo tũgwĩtĩire taitũ, taitũ cirĩ o obici, no ngũmaririkania makorwo magĩcigĩra. Ĩĩ. Ta reke twĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũnana, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra maũndũ maingĩ mũno na mwaka ũyũ, tarĩu kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie nawe o Januari na ũgĩũka haha Januari na Tũkĩhingũra na mwaka. nĩtũthiangĩte. Nĩ gũthiĩte atĩa mwaka ũyũ? O mweri o mweri rĩ, ndigwĩciria nĩtwagĩte gũka haha. Na kĩndũ kĩa bata wa gĩthĩnji rĩ, nĩ atĩ ona twekire kĩmenyithia, aigithia no mokaga, no ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩnene tũke haha rĩ, nĩ tondũ tũtiĩhithaga, na nĩkĩo njũkaga ndĩ niĩ tondũ Ndũtũmanaga. Nditũmanaga. Tondũ ithuĩ tũtiĩhithaga, twendaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuoka haha ũguo nĩ twagĩa na engagement na mwĩroreri kana na mũigithia, nĩgetha ona rĩrĩa arona kĩmenyithia gitũ rĩ, nĩ aracoka akarelate na ithuĩ, nĩ tũkoretwo na ka engagement. Na oho na aigithia rĩrĩa moka kũrĩa gwitũ, ithuĩ tũtimatirikagĩria o maigĩrĩre, twendaga gũtigĩrĩra nĩ twagũtwara mũgũnda, na ũkorwo hihi ũkorwo ũkĩona kĩrĩa ũragũra, wone beacon, ũkorwo ũgĩthima mũgũnda waku, then from there rĩu rĩ twambie mĩtaratara ya kũgũrana, ya kwandĩka agreement na gũtigĩrĩra rĩu all the other documentations nĩ ciabuatĩrĩra. Ona kamũira tũthiĩte rĩu maũndũ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩarĩria na mamwe tũkoretwo tũkĩarĩria for the whole of the year, rĩu tũririkanie arĩa matararĩ kuo nĩkĩ woka nakĩo ũmũthĩ, by the way. Thank you mũno. Tũrĩ o kũrĩa Kithioko. Na o ta ũrĩa ngwĩraga, Kithioko nĩ synonymous na Fahari Homes, tondũ ngwĩciria Kithioko nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũingĩra kũndũ kũu, ona angĩkorwo hihi kũrĩ o kambuni cigĩũkĩte na noguo wega. Na kwĩragwo atĩ mũigithia mũgĩ nĩ ũrĩa ũthiaga kabere, nĩgetha arĩa angĩ magĩũka rĩ, agakorwo nĩ anyitĩire kanya kanyamũ, nĩ anyitĩire na bei ya thĩ. Rĩu akĩambatĩra na bei ya igũrũ, nĩ agwatĩire na bei njega. Na twĩna plot cia 50 by 100 kũrĩa mwena wa Kithioko iria tũrendia na thogora wa 145. Tũgũkorwo tũgĩciheana haha na 145, na tũrugire nĩ thogora wa kũhinga mwaka kuma Januari. Thogora ũyũ nĩ ũgũcenjia. Thaa ici mũrendia kĩ? 145 145 thousand. Na tũgakorwo tũgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha aigithia makorwo magĩciona na nĩ merĩumĩri na njĩra nene mũno. Na namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno, wa gĩthĩnji, nĩngwenda ũmĩnote hau ũguo. Nĩ ndandĩka. Namba itũ nĩ 0704 0704 000 000, ici nĩ noti ithatũ. Ĩ, 000 noti ithatũ, 111. Ĩmwe maita matatũ. Ĩmwe maita 1 matatũ. 1 1. Ĩ, nĩyo 0 7 0 4 0 0 0 1 1 1. 1 1 1. Yes. Haya, rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩha Gĩthioko ĩha, nĩ ũndũ wa mũndũ hĩngĩ ũtarĩ wathiĩ Kĩthioko? Kithioko ĩ along Thika Garissa Highway, na hihi he mũndũ ũtarĩ aware Thika Garissa Highway ĩkũ? Ndĩrana harĩa. Kuma ũngĩrora rĩu hau, hau nĩ mwena wa Kithioko, na mũgũnda nĩguo ũcio. Naona nĩ mũgũnda wa red soil, nĩ mũgũnda value added, ona barabara nĩ ndeme. Mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda tũtigĩtie kĩndũ broti 26, tina broti nyingĩ. Nĩcio tũraheana mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũgakorwo tũgĩthiĩ kũ mũthenya wa rũciũ. Njoke harĩa wanjũria atĩrĩrĩ, mwena wa Kithioko rĩ, nĩkũ? Waima haha mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũgũthiĩ na Thika Road nginya taũni nene ya Thika. Wakinya Thika, ũkũingĩra on your right, barabara ĩrĩa yumĩte Thika ĩgathiĩ Kĩrĩma Mbogo, ĩgathiĩ Matu, ĩyo nĩyo ĩtagwo Thika Garissa Highway. Ĩno nĩ ndĩramĩona. Ĩhĩ, rĩu haha nĩ ũbranchĩte already? Ĩĩ, rĩu haha nĩ ũbranchĩte. Rĩu haha nĩ kuma Kithioko, rĩu kuma Thika gũthiĩ rĩu Kithioko, nĩgetha rĩu tũke haha kuma Kithioko kũingĩra kũu mũgũnda thĩiniĩ. Naona kwĩna level 3 facility na kwĩna police station. Ĩĩ, nĩyo ĩno Kĩthioko. Ĩĩ, na kwĩna nginya police station. Koguo tũraria ũhoro wa kũndũ kwĩna security. Ũgũthiĩ ũhĩtũke taũni ya Matu, ndagĩka 15 kuma taũni ya Matu ũkorwo ũgĩkinya kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Na Kithioko is a landmark, nĩ thoko yũĩkaine mũno thĩinĩ wa Machakos County, tondũ nĩyo the second largest market after Machakos Town Market. Nĩyo second largest market ĩrĩa yũĩkaine mũno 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 mũno. Waima hau ũkũingĩra on your left. Mũgũnda witũ ndũrĩ haraihu na rami, wĩ kĩndũ about a kilometer. Koguo ti mũgũnda atĩ wĩ kũraihu. Kuma rami nĩ kilomita 1? Ĩĩ, a kilomita. Handũ hakuhĩ mũno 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 mũno. Na wegũtarĩria atĩ mũgũnda ũyũ nĩ tĩri mũtune na nĩ mũgũnda ready to farm. Na gũkũ no ũhande mbembe, no ũhande mboco, especially yellow beans, no ũhande thoroko, no ũhande njahĩ, no ũhande njũgũ, na hihi no ũkĩrĩme ona itũngũrũ kana nyanya, tondũ gũkĩrĩ andũ marakĩrĩma kũu ũguo. So tũraria ũhoro wa kũndũ productive, kũndũ very fertile. Na gũkũ Wagĩthĩnji ngwĩraga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ customer number one. Tũtingĩgũtwara handũ ithuĩ tũtangĩgũra kamũgũnda. Niĩ handũ ingĩmenya atĩ no ngũre na njake handũ, no ngũre nĩme, no ngũre handũ develop, nyendaga gũtigĩrĩra hau nĩho ndĩratwara mũigithia. Na mũgũnda ũyũ tũraria nĩ kwĩna neighbors number one, tũgatigĩrĩra kwĩna andũ. Number two, tũgatigĩrĩra kwĩna kĩndũ gĩtagwo social amenities. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa social amenities rĩ, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo thitima, maĩ, kwĩna macukuru, kwĩna borithi na kwĩna makanitha. Koguo tũraria ũhoro wa kũndũ already kwĩna andũ maraikara kuo. Ta njĩra atĩ mũgũnda ũyũ ũigana atĩa? Mũgũnda ũyũ nĩ plot cia 50 by 100. Okay, nĩ tũriganagĩrwo nĩ kuga nĩ mũgũnda wĩigana atĩa. Nĩ 50 by 100. Na 50 by 100 ndũkona tarĩ kĩa kanini, tondũ ũngĩkorwo tũ 50 by 100 twĩrĩ, ũrĩme tũbebe twaku hau kana mboco, nĩ ũkũrĩma ngũnia cigana ũna. Na tũrĩa ngwĩraga haha, woka waheana deposit, ũkorwo ũkĩgetha ngũnia cigana ũna, ũgũkorwo ũkĩrĩha part, ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria rĩngĩ kũrĩha kĩea. So plot ici koguo 50, nĩ 50 by 100 njihũru wega biũ, na nĩ tĩri mũtune, red soil, very fertile. Na no nyende kũ-invite mwĩroreri for site visit mũthenya wa rũciũ. Tũgakorwo tũgĩthiĩ kuo, na site visit itũ nĩ free of charge. Tũtirarĩhio nĩkĩ wa Gĩthĩnji. Nĩ ngwenda kũma invite tũkorwo tũgĩthiĩ site visit. Na oho site visit ĩno, hihi no nyende gũtarĩria twĩtanaga site visit nĩ ũndũ wa kĩ. Site visit wa Gĩthĩnji twĩtanaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩgetha mũigithia akorwo agĩũka ĩta part ya due diligence, kuona kĩrĩa aragũra na kũmenya harĩa aragũra nĩ haha. Ithuĩ tũtiendaga gũtindĩkĩrĩria mũigithia atĩ ũka wĩigĩrĩre. Ithuĩ twendaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũ invite ũke tũthiĩ wone mũgũnda ũyũ. Na obici itũ, ndĩmaririkanie, twĩ harĩa Kamakis Naivas Building, Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Woka hau nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria, tũgũkũhe map, ona ũkorwo ũkĩbook, nĩgetha tũgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ ũkorwo already nĩ identified harĩa ũgakorwo ũkĩenda rĩngĩ plot ciaku ikorwo. Na namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ, ndĩmaririkanie nĩgetha hihi no makorwo makĩaria na timu itũ kũrĩa mwena wa obici nĩ ũndũ wa kũbook gĩtĩ, nĩ 0704 000 111, 0704 000 111. Tareke njoke o harĩa kũrĩa wakamĩra tumĩte Kĩthioko. No wega kwamba kũrora Kĩthioko, tũmĩrore nginya na mabataro marĩa, tondũ wanjĩra kuma Januari no ũkoretwo ũgĩthiĩ na andũ na we na mĩaka 5 kuma rĩrĩa mwanjĩrĩirie kwendia mĩgũnda. Nĩ ũthiĩte ũkĩroraga ũrĩa Gĩthioko ĩra solve mathĩna marĩa kana mabataro marĩa a Kenya magĩkorwo namo. Nĩguo. Wa mbere, Kenyans marenda kĩndũ affordable, handũ mũndũ angiuga angĩta hake, no korwo na kanyamũ kanene, akorwo na kanyamũ karĩa kanini nako rĩ, nĩ ahota gũkorwo akĩgwatĩra handũ hatarĩ haraya na mũciĩ mũnene wa Nairobi, kana hatarĩ haraya na kũndũ ta Thika Road. Ĩ handũ ũngiuma Thika winũke na rũcinĩ ũroke. Yani ti kũndũ kũraihu. Kũndũ kũraihu. Nĩ kũndũ ũrathiĩ ona ta rĩu rũciũ tũgathiĩ, na rĩngĩ gĩkinya thaa 11 tũgakorwo tũgakora kĩndũ thaa 3, na kiuga kinye kĩndũ thaa 10, thaa 11 tũgakorwo tũcokete. So it's a very short distance. Na bearing in mind nĩ tũheaga investors time ya gwĩthiũrũrũkanga kũu gũkĩrorera ũrĩa gũkĩhuana. Tondũ korwo nĩ gũthiĩ tuna gũcoka ona mathaa 2 matingĩthira. Ĩĩ, tũheaga kĩndũ around 1 hour 45 minutes gũthiĩ na gũcoka, 1 hour 45 minutes. So that is roughly about 3 hours and a few minutes. Koguo Kithioko nĩ yũkĩte na ĩgakorwo andũ makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Na rĩrĩa ndĩ harĩa obici ona igithia moka rĩ, tũrakorwo tũkĩgĩa na a conversation. Nĩ ĩracokia kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko. Mwĩhoko wa mũndũ wonaga ndangĩhota kwĩgwatĩra kĩndũ, nĩ tondũ mĩgũnda nĩ ĩkĩgĩire goro mũno. No around Nairobi makona mĩgũnda rĩu bei nĩ ĩgĩthire mũno rĩngĩ mũno aremwo kwĩgwatĩra. No Kithioko nĩ yũkĩte ĩkaresto ĩkarehe mwĩhoko atĩ ona wĩna kanyamũ gaku kanini no ũhote gũkorwo ũkĩgwatĩra. Na wega gũtarĩria bwana Njoroge atĩrĩrĩ, atĩ we are very flexible. Ũũ atĩ kanyamũ karĩa kanini we wĩnako ndũgetigĩre, ona woka kũrĩa gwa Fahari tũkorwo tũkĩaranĩria na tũkorwo tũgĩcira nĩkĩ gĩkĩ kĩnini wĩnakĩo, wambĩrĩrie thabarĩ na wĩkũhigĩrĩra deposit. Waheana deposit yaku, ithuĩ tũgũkũnengera mũgũnda no ũrĩmage, no ũhande. Ona uge kĩmera gĩkĩ nĩ ũkũhanda yellow beans, no uge nĩ ũkũhanda ndengũ kana njũgũ ciaku. Koguo ithuĩ tũtirĩ na restriction. Kĩndũ ũrabatara no gũka na kĩu wĩnakĩo. Na tũtikuga atĩ ũka na 100,000, ũka na 200,000, ũka na 50,000 kana 30,000. Ũka wĩyarie, twaranĩrie nĩgetha twambie gathabarĩ o hamwe. He kaũndũ kangĩ ndacoka ndona kegiĩ ũhoro wa gũkũ Kĩthioko. Wanjĩra mũndũ no ahande yellow beans, Yellow beans. njũgũ, thoroko na nginya njahĩ. Na nginya njahĩ. Koguo nĩ kũndũ ona mũndũ no age kũgũra, akĩenda gũikara agũre arĩme. Ĩ, gũkũ no ũgũre ũrĩme. Apart from gweka, tondũ ndagĩkwĩra no gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na ũkae mũciĩ wa Thĩka na ũkainũka. One, gũkũ nĩ ũkũrĩma nginya mahiũ, kũrĩma mbũri ciaku. Ta thaa ici ndĩronire, ndĩrona ngari cirombata, ona mbũri, ndĩrona mbũri iroka mũciĩ mũnene wa Nairobi, meaning rĩu nĩ hĩndĩ kĩmera Nĩ ũndũ wa nginya thigũkũ. Nĩ kĩmera gĩa tũbũri rĩu. Nĩguo. Koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩrĩma nginya mahiũ maku, nĩ ũkũrĩma tũgombe, nĩ ũkũrĩma nginya macungwa meho metagwo pixels. Gũkũ nĩ mekaga wega mũno na nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Na tũ pixels tũtũ nĩ tũrĩa tũkoragwo na mbegũ thĩinĩ, tũrĩa twĩ cama mũno, eh? Ĩ, nĩ tũcungwa twĩho, nĩ gacungwa Ndĩka ti kanene. ndakona. Gatihana thandara, he ũndũ kahana. He ũndũ gacungwa keho ge cama mũno na gatirĩ mbegũ thĩinĩ. Nĩ ndakona. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ ndienda twambe tume Gĩthioko, ndona ciũria nĩ ndoraga nginya ũrĩa andũ maranjũria. Kĩthioko rĩera rĩa kũu rĩ, neighborhood rĩ, cihana atĩa? Wa mbere, rĩera rĩa kũrĩa Kithioko rĩ, Kithioko kwĩ imera ithatũ o ta gũkũ Central. Kĩmera kĩa mbere nĩ gĩa kuma mweri wa ĩtatũ nginya kĩndũ mweri wena wetano. Haya, waima hau, hena kĩmera kĩngĩ rĩu kĩrĩa twĩho kuo thaa ici gĩa kuma mweri wa 10 nginya Dithemba. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩmera kĩrĩa main kũrĩa na igithira tũkoretwo tũgĩthiĩ nao, makoretwo makĩona andũ nĩ mahandĩte na njĩra nene mũno. Koguo nĩ kũndũ tũkiuga ũhoro wa nĩ kũndũ kũrarĩmwo rĩ, nĩ kũndũ ũrakora already mĩgũnda ĩrĩmĩtwo, so nĩ kũndũ kwĩna rĩera Nĩ ndĩrarĩrora rĩega. na nĩkĩo Nĩ kũndũ ndĩrarora kwaraura mbica mbura. ĩno. Ona ũngĩrora thaa ici nĩ kũndũ green. Tondũ nĩ ihinda rĩa mbura, no nginya barabara ũrĩa tũtetemete wega. Nĩ kũndũ one, nĩ kũndũ green. Nĩ kuraga mbura. Number two rĩ, andũ arĩa maikaraga kũu rĩ, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa maikaraga kũu rĩ, nĩ andũ mahana atĩa? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũndũ wa mbere wetha kũndũ kwĩ thayũ, wetha kũndũ ũtakorio nĩ mũndũ kĩũria, wetha kũndũ indo ciaku gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na shughuli nacio, nĩ gũkũ ũgũka ũgũre plot yaku, ona ũke ũmĩ fence. Ona rĩngĩ mũkĩmenyane na neighbors hau, rĩngĩ ũngĩbatara ũkorwo na construction rĩrĩa ũra fence kana wĩna kamwaka ũraka gũkũ, no marĩ gũteithagĩrĩria. Nĩ andũ friendly, na ngiuga nĩ andũ friendly, ndaiga nĩ andũ friendly tondũ niĩ wa mbere nĩ kũndũ njũĩ wega na ndĩ mitandao-inĩ ya kũu ya nyumba kumi, tondũ ndĩ part ya kũu rĩu. Koguo ĩ security, tondũ andũ nĩ macokete nginya gwĩciria ũhoro wa security. Security kũrĩa nĩ tight. Na nĩ nyonaga ona mitandao-inĩ ya nyumba kumi gũgĩkorwo na a lot of gũchangia ĩgiĩ ũrĩa mangĩ improve na chief wa gũkũ nĩ arata akwa mũno, nyambe nĩ clarify ũguo. So rĩrĩa tũraria ũhoro wa security rĩ, one, kwĩna police station, na police station ĩyo nĩ ndaheo nginya backup nĩ kĩndũ taga police post. Kwĩna tũ satellite police post iria ciĩ kũu thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ icagi-inĩ, ngũciĩta atĩa, as in police station nĩ ĩracavwo nĩ some satellite police posts iria ciĩ kũndũ citiganĩte na few kũringana na locations. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa security, nĩ kũndũ ingiuga security nĩ tight, na kũndũ ingiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo wĩna shughuli na kĩndũ gĩaku, so It is very safe to be in this place, na ti kũndũ werũ-inĩ, nĩ kũndũ kwĩna andũ. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha, mũndũ gwĩtwo Mũnana no anjĩrire atĩrĩrĩ, Fahari Homes mwĩna broti igĩrĩ ithatũ ũguo mũtigĩtie harĩa Makutano. Nĩguo ũguo. No nĩ cithiĩte? Ĩĩ, ngwĩciria rĩu twĩna kĩndũ broti ĩmwe kũrĩa mwena wa Makutano. Na he hihi mũigithia ũngĩkorwo interested nayo, no nyende kũmũ invite kana kũmũkaribisha tũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ. Na broti ici tũrendia na thogora wa ciringi 500,000 handũ ha 550,000. No ya gũtarĩria ũguo, twĩna offer ya 50,000, na broti ici nĩ red soil, na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthakwo harĩa screen-inĩ. Mũgũnda ũcio wa Makutano nĩ broti cia 50 by 100 cia red soil, tũirigĩte na rũgiri rwa thitima. Na oho gũkũ nĩ kũndũ twĩkĩrĩte gate, na nĩkuo kũu. Harĩa nĩ handũ twĩtaga Makutano. Ma nĩ Makutano ma Mwea. Ĩĩ, rĩu mũthiũrũrũko ũcio rĩu, na ndaigua mũkĩaria ũhoro wa Mwea, ũhoro wa nyanya, tũgũka hau. Haha nĩ handũ hetagwo VI. VI ũkũingĩra na barabara ĩyo ya rami ũguo ũrona ĩingĩrĩte. Mũgũnda witũ wĩ 500 meters kuma rami ĩno ũrona, ĩno ũrona rĩu ĩ hau ĩno. Only 500 meters ũguo. Rĩu kuona ngari ĩyo ĩraingĩra ũguo, rĩu mũgũnda witũ ũraingĩrĩra hau. 500 meters rĩu kuma hau. 500 meters, na wĩna gate, tũkahaka rangi wa blue na green, tũgatema barabara, na ona nĩ ũkuona kamera gĩkuonia ũrĩa tũtemete barabara ya kũingĩra. Nĩ kũndũ kwĩna mĩtĩ ũngĩrora. Na the good thing, nona bara icio ũrĩa citemetwo wega. Gũkũ nĩ thĩinĩ mũgũnda? Gũkũ nĩ mũgũnda thĩinĩ rĩu. Ũguo nĩ mũgũnda ũhuana. Na the good thing about mũgũnda ũyũ nĩ atĩ nĩ kũndũ kwĩna immediate neighbors, na andũ arĩa twendeirie oro haha wa Gĩthĩnji nĩ mambĩtie gwaka. We already have four Nĩ ndona sites. mũndũ oitĩte Nona mahiga mahiga mwena kũu ũguo. ũrĩa. Ona mwena ũngĩ nĩ ũkuona other two sites irakwo. So we already have two four sites in constructions, andũ arĩa maraka mũciĩ wa gũikara. Na nona kũndũ kwĩna tũmĩtĩ twega, tũmĩtĩ tũthaka. Na no broti ĩmwe ĩtigarĩte, na tũrĩ na thogora wa 550,000. Broti Na ĩno? tũgakorwo tũgĩthiĩ kuo mũthenya wa rũciũ. 550,000, na nĩ mũndũ ũmwe tu haha ũrenda Nĩ o mũndũ ũmwe. 550, no tũrendia na 500 ũmũthĩ. Na mũkĩmura mũno magathĩti, ndaigua Kamau akwĩra nyanya iria ciroka kũrĩa mũthurwa Ciauma Kĩrĩnyaga. nyingĩ rĩuma kũrĩa mwena wa Mwea, na nĩkuo gũkũ, gũkũ mwena wa Makutano. Na arĩa tũgathiĩ nao arĩa tũgathiĩ nao site visit nĩ makorwo makĩona nyanya ici. Ũngĩingĩra hau Makutano, ngũcio nawe wanagerera hau, nĩ ũkoraga marori magĩbokera rĩu nyanya cigĩũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Nĩ ndona. tondũ nĩ kũndũ very fertile mũno. Atĩrĩ Mũnana, tondũ nĩ njũĩ no ũkoretwo ũkĩrora nginya o toguo ndakũria nginya social issues, maũndũ marĩa mekuo maragia andũ, maũndũ marĩa andũ maragerera o mũthenya o mũthenya. Kwĩ mũndũ ũraigua guoya wa kũigĩrĩra, kwĩ mũndũ ũraigua ngoro yake akaigua ena guoya, akarigwo rĩrĩ, ena mbia haha na ena rĩciria, na nĩ woka wamwarĩria, ũngĩmwĩra atĩa nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda? Ah, wa mbere nĩ ngwamba kwarĩria mũndũ wĩna guoya na mũndũ tũraga postponaga mwaka nĩ wathira, o akiuga nĩ ngũthiĩ, nĩ ngũka, nĩ ngũka, nĩ ngũka, nĩ ngũka, nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni na ngũkaribishe, ngwĩre ũkatwaranĩrie, ũkatũcire, na tũkorwo tũgĩkũ educate, na tũkorwo tũgĩgũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa yothe tũigĩte in place. Na ndĩme encourage, ndĩmere matigakorwo na guoya ona hanini. Wagĩthĩnji, ngwĩciria ithuĩ tũkaga haha tũkanĩra twaheana title, tũkaga haha tũgakwĩra twaheana title, ta arĩa already title ciao ci obici na matirĩ maragĩra, na kũmatarĩria ũkogĩra title yaku kũrĩa gwitũ obici, tũkorwo tũgĩkũnengereria. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩ, wa Gĩthĩnji, rĩrĩa tũraria ũhoro wa controls iria tũigĩte in place rĩ, rĩrĩa wagũra mũgũnda rĩ, one, mũgũnda ũtigaga harĩa, mũgũnda ndũthiaga naguo, it is an immovable good. Wagũra mũgũnda ũyũ rĩ, ithuĩ tũtigagĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ twagĩa na nginya agreement ĩrĩa ĩronania nĩ ha wagũra. Nĩ tũkũheaga title ũgeke search, that is number one. Nĩ tugaga atĩ ona angĩkorwo na wakiri waku, no tũkĩhe wakiri witũ, tũgũrane through wakiri. Koguo tũtigagĩrĩra gũtirĩ any gap tũratiga, nĩgetha gũtigĩrĩra mũigithia e safe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, ũkoraga thaa ici rĩ, ũngĩaga kũgũra kamũgũnda wa Gĩthĩnji rĩ, mbeca citigĩkaga. Kwanja twĩ mathigũkũ-inĩ. Ithaa ici twĩ mathigũkũ-inĩ. Mũndũ othe arakira ũguo, mwana arakwĩra ndwara tũthiĩ Mombatha, tũthiĩ na tũthiĩ Nyuki. na Naivasha, tũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ũgakora thaa ici rĩ, mbeca citigĩkaga, no wĩna guoya, ũraiga nĩ ngoigithia, no ndũraigithia, no nacio no nayo nacio nayo ciringi rĩ, ĩrakwĩra nĩ gũthiĩ ndĩra Ndĩrathiĩ. Nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na mũrarĩ na conversation njega mũno haha na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbico. Ĩĩ, ira, mũthenya wa ira. Ĩĩ, mũkiuga atĩ ũhoro wa Dithemba na Januari no ũndũ. No ũndũ ũmwe. Tofauti no perception kana mentality ya kĩhinda gĩa You are thigũkũ. right. You are right. Na andũ gũkorwo atĩ nĩ metĩkĩtie Dithemba nĩ mahũthĩraga mbia matekũmaka, nĩ magakorwo rĩngĩ kũhũthĩra mbia. Na ndimenyaga to andũ njĩra onaniĩ Mũnana nĩ twĩ thigũkũ-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Mũndũ akwĩra ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, ona ndwambaga kũririkana atĩ January ndũrĩhĩte rent. No kũruta. Ndũririkanaga ona he kaũndũ ũngĩagũra wĩigĩre. Very true. No kũruta. Niĩ Nĩ ndimenyaga nĩkĩ tondũ- thigũkũ citũmaga mbia ciume na ihenya ũguo mũhuko. Na ũgakorwo ũrahũthĩra he maũndũ matarĩ na bata mũno. Tarĩu ta Kamau ti mũruti mũno, no thaa ici hĩndĩ ya thigũkũ gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe. Ĩĩ, thaa ici gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe. No January ĩgĩkinya, onake ndakũigua ũkĩmwĩra kaũndũ. Ndakendaga gũthikĩrĩria ũramwĩra atĩa. Tondũ between these 2 weeks nĩguo andũ makorwo makĩhũthĩra mbia mũno mũno mũno. Na ndĩraigua mwĩna that conversation ĩrangenirie mũno. Na no nyende ona niĩ kũ-emphasize na kwĩra mũigithia ihinda rĩrĩ kanyamũ karĩa wĩnako rĩ, gũra kamũgũnda kau kangĩhũthĩra Dithemba, wetigĩria kũhũthĩra January. January. Na wega wa kamũgũnda rĩ, bwana Njoroge rĩ, ndũngĩrarĩra. In what sense? Rĩrĩa wĩna gataitũ gaku rĩ, no ingĩre bengi ũguo na ume na mbia. He mũrata wakwa wĩna ithemba rĩa mũriũ aranjĩraga atĩrĩrĩ, no ende kwaria na mũndũ ta Mũnana. Handũ ha kũhe mwana, gũthembera mwana wake kĩndũ thaa ici rĩ, amũthembere kea. Amũthembera kea ka 145 rĩ, aranjĩra mwana wake kena mĩaka 14. Ena mĩaka, exactly. Aikinya mĩaka 35 na nĩ in 21 years time rĩ, kĩa kĩu gĩgakorwo kĩhana atĩa? One, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mirioni kĩndũ ta 3. Around three Mĩaka million. 21. Yes. Na no karaima 145 thaa ici. Mũthenya ũngĩ mũkĩmwĩra magathĩti haha rĩ, mũraigire mũgũnda ĩka ĩmwe waumaga ciringi 350. Gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi. Ũmũthĩ ũyũ tũraria ũhoro wa even a billion. Kũrĩa Upper Hill. Meaning, rĩrĩa tũraria ũhoro wa ciringi 145,000 ũmũthĩ rĩ, in 20 years tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kuma mirioni 3. Na no twĩke research hũthũ, ona andũ magũtũmĩre message makwĩre atĩrĩrĩ, thaa ici twĩ 2024, mũndũ wagũrire kĩa gĩake 2014 kĩrĩa akĩte mũciĩ ũrĩa aikaraga akwĩre agũrire mbia cigana, na ũmũthĩ ũmũthĩ angĩrwo na ũmũthĩ akĩendie. Hau nĩ imba rĩ, ona tiga ona angĩrwo kĩendie nĩ imba ũrĩa rĩngĩ ũrendia kĩa gĩ vacant rĩ, angĩtua gũkĩgũra rĩ, angĩenderio na mbeca cigana? Tiga ũguo, ta rĩu hau mwakĩte wanjĩra obici yaku ĩha? Ĩ harĩa Kamakis Naivas. Hĩndĩ ĩrĩa bara ĩyo yakagwo rĩ, tondũ koragwo nĩ ĩgakwo bypass rĩ, nĩguo mũgũnda kũima 100,000, 200,000, ũthiĩte mũno nĩ ngiri igana rĩa matatũ. Ona actually ingĩ kwendagio na 5,000 na 15,000 mĩaka-inĩ ya two something na 30,000, tondũ niĩ ngĩkiumĩte o mĩena ĩyo nĩ kũndũ njũĩ wega biũ biũ. Ona bara ĩyo ĩgĩakwo kũu rĩ, kũu nĩkuo twahĩtaga twĩ imwana. No ũngĩheirwo mũgũnda kũu ndũngĩetĩkĩri. Ndũngĩetĩkĩrire. Ũngĩaigire nĩ werũ. No ũmũthĩ ũrenderio kĩea mirioni 1 ĩmwe mirioni 10. Ngĩiguana na gũkũ njirũ ĩka ĩmwe raima ya 30,000 the other day ĩka. Ĩka ĩmwe. Na rĩu nginya ndũngĩona kĩea kĩa mirioni 5. Ndũngĩona. He mũthuri mũrata wakwa twarĩ nake mũthenya wa Juma, kĩnjĩra atĩrĩrĩ, agũrire mũgũnda Kamũru, mũgũnda endagĩrio ciringi 300,000 ĩka, no akĩgũra ciĩ mĩgũnda igana ũna, broko cigana ũna. Na nĩ mũthuri ũĩ. 300,000 ĩka. Agũra 300,000 ĩka. Nĩ arĩa tugaga rĩu nĩ tonga cia Kangundo Road. Agũrire 300,000. Tũraragia nake anjĩrage arendia ĩka mirioni 20. Tiguo ndakĩmenya haha hau nĩ araria na gatĩri. Araria ũhoro wa mirioni Magana. 20. Akanjĩra atĩrĩrĩ, Mũnana, ona ũkĩendagia mĩgũnda rĩ, onawe rĩ, tigĩrĩra nĩ weka atĩa? Nĩ wegũrĩra wehithĩra ĩmwe. Nĩ wetigĩria tũigano Tũigana ũna. Tũigana ũna. Koguo rĩrĩa tũrarĩria mũigithia na mwĩroreri rĩ, tũraria ũhoro wa onake rĩ agĩteithĩka, ona niĩ ngorwo ndĩna kanya Ona ĩkorwo ndĩna kanyamũ. Ta tucoke rĩngĩ gĩthioko nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩirie, tondũ na nĩngwenda ũkũhe kanya ũhe ndũmĩrĩri ya Christmas, tondũ ndirona ta tũgũkorwo na show ĩngĩ mwaka ũyũ. Tũtigũkorwo na show ĩngĩ. Koguo nĩngũkorwo na niĩ ngĩmahe ndũmĩrĩri. No ũkorwo wĩna kaũndũ hihi ũkwenda Na ngĩcokagia ngatho. No nĩ ngwenda kũmaririkania namba itũ ya thimũ ĩrĩa nĩyo 0704 000 111. Na wĩna broti Kithioko. Na broti Kithioko, na tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ, na nĩ free of charge, tũtirĩhagia ona kĩ, tondũ tugaga nĩ part of due diligence, ũke wone broti ici cihana atĩa, wone size nĩ ĩrĩkũ, wone ũrĩa mbica iria tũrakũrehera harĩa screen-inĩ, mũgũnda ũcio nĩguo nĩgetha twauma hau, bwana Gĩthĩnji, tũtigĩrĩre mũigithia nĩ twambia mĩtaratara ya kũgũrana. Na Gũkũ mwena wa Kithioko rĩ, it was a hidden gem, na in a short period of time tũtigũkorwo tũkĩona mũgũnda ũngĩendio 145,000. Na ona mĩgũnda kũrĩa kuo nĩrakorwo ya challenge, tondũ already nĩ kũndũ kwĩ developed na ti kũndũ kũraihu. Na tũrenda korwo ngĩmatarĩria kũrĩa mwena wa Kithioko, Kithioko ĩ along Thika Garissa Road, na mũgũnda witũ wĩ only a kilometer from the highway. Koguo nĩ handũ ona wĩ mũgũnda thĩinĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũ Ũkĩhĩtũka. Ũraigua ngari ikĩhĩtũka. Na nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku, nĩ kũndũ ũngĩrĩma, nĩ kũndũ ũngĩgũra for speculation kana investment. Na hihi mũndũ ũgũrĩte handũ na areciria kũ diversify kũgũra handũ hangĩ, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũgĩteithĩka mũno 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 mũno. Na kwĩna andũ a diaspora nĩ maroka mũno, by the way, aingĩ. Ona ira ndĩrarĩ na investor ũmwe wa diaspora, anjĩraga aumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar, na arakinyirie ũguo arauga ambe oke one mũgũnda, na aroka na arauga nĩ akenio nĩguo na ararĩha. Koguo tũrĩ akenu mũno. Ona he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, arakwĩrorera, salimia Munana sana, kuna client hapa maikarĩtie na mũndũ magĩtwĩrorera harĩa handũ etagwo Uzbreeze harĩa Keno kwa Gilbert. Anjĩra atĩrĩrĩ, alilipa mdogo mdogo till akamaliza, koguo nĩ mwendagĩria andũ pole pole. And he's a happy client and he's following you. Araiga na nĩ wacokire ũkĩmũnengera title. And that's a true testimony. Ũcio nĩ Charles wa Saba Saba wandũmĩra, me harĩa maikarĩte na mũndũ ũcio marerorera nake. Wow. Ngatho nyingĩ mũno. Nĩ tũkenaga rĩrĩa twaheo reviews icio, nĩgetha ona mwĩroreri agakorwo akĩigua atĩ rĩrĩa tũraiga ũhoro wa kũheana title, tũratigĩrĩra atĩ mũndũ wothe waigithia na kambuni ya Fahari Homes nĩ akorwo akĩgwatĩra title yake. Na ithuĩ nĩ wega gũ-clarify, tũtiheanaga certificate. Ithuĩ tũtigagĩrĩra atĩ mũigithia wothe waigithia na ithuĩ nĩ akorwo akĩheana akĩgwatĩra kĩndũ gĩtagwo Title. Title deed yake. Na atĩrĩrĩ Munana, ngĩciria rĩ, ndiĩ tondũ inyuĩ mũtindanagia na andũ aya nginya mũkĩmanengera title rĩ, anga nĩ harĩ kaũndũ kau ka mũndũ kũigua aiganĩra na ahũmũka, aikia title mũhuko kana egĩra na kĩndũ gĩake. Ona gũkĩario andũ arĩa makoragwo marũgamĩte handũ ũkaiguaga nĩ ndĩ kanyamũ hana rĩ, anga he kaũndũ gokaga na mũgũnda. Na ũguo wakorwo ũkĩũtarĩria rĩ, hau nĩho rĩtwa Fahari raumire. Fahari nĩ gwĩtĩĩra, kana kwĩrahĩra. Ũguo wakorwo ũgĩtarĩria atĩ ũrĩa mũndũ aiguaga wĩna title yaku. Na ona no nĩ confirmire bwana Gĩthĩnji. Rĩrĩa wĩna kanyamũ gaku na wĩna gataitũ mũhuko, ona ũtegũtinda ũkiuga, ngoro yaku nĩ ĩiguaga ĩ ngenu. Nĩ ũiguaga ĩ ngenu biũ. Ũkaigua he Ĩyo gĩkeno no kĩho. kagĩa na kĩndũ gĩa kuga, tondũ ũthiaga mũndũ auga atĩrĩrĩ, hey, nĩ ũngĩthiĩ harĩa Kiambu harĩa taũni hau ũguo rĩ, broti ĩyo nĩ yakwa. Broti Rĩu ĩyo ũtarĩ ĩkorwo kanyamũ hana. nĩ ũiguaga ta ũratigwo nja. He gĩkeno kĩho ũiguaga, ũkaigua ngoro-inĩ wĩ mũndũ mũkenu. Na nĩkĩo tũrehaga mĩeke ĩno. Na tũkaiga atĩrĩrĩ, this is an assignment. Nĩ njuga, ona rĩrĩa ndokĩra rũcinĩ njugaga nĩ assignment ĩhetwo nĩ Ngai ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, handũ harĩa ndĩratwara mũigithia ndĩramũtwara handũ safe, handũ hega, na handũ ekwĩgwatĩra maratathi make mothe, na atĩ ona ũkĩra ũguo agũtũmĩra reviews ta ũguo watũmĩrwo nĩ Charles wa Saba Saba rĩ, tũkaigua tũrĩ andũ akenu bwana, Njoroge, tondũ that is a responsibility we have been given. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, we mathĩna ma mĩciĩ matirathira bwana Njoroge, makoretwo gũkua kuma tene, marĩ o kuo, na no megũtũra. No kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ maya ma succession matiĩthira rĩ, no megũthiĩ na mbere rĩ, wĩgwatĩre kanyamũ gaku atĩ ona hangĩũka kaũndũ rĩ, gũtirĩ mũndũ mũkorania kĩũria, gũtirĩ mũndũ ũgakorwo, atĩ mũkĩrana atĩ anga ĩhĩ mũgũnda ũyũ werĩtwo werĩtwo, aca. Atĩ ona ũngĩkorwo na kaũndũ ũrabatara gũcuria title rĩ, ndũrathiĩ mũkambia gũikara thĩ mwambie gũcira atĩ tũgũteithania atĩa. Atĩ title nĩ kwambia gwĩkwo succession atĩa. Ũroyaga title gaku ũtekũria mũndũ ona ũkĩũria, waigua nĩ kahandĩ wĩa gwaka, ũcaparagĩra arĩa maraka kũrĩa materials. Waigua nĩ kamũciĩ gaku ũgwaka, okorwo nĩ kũrĩithia ũkũrĩithia mahiũ, No kamũgũnda kau nĩ gakwa, nĩ gaku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjathĩra. Gũtirĩ mũndũ ũgagwatha na gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra, ũhoro ũkegiĩ. Na wega nĩ atĩ ona tũtirakwĩra ũke na mbia ciothe. Kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo rĩ, ũkawambia o kahora, o kahora, o kahora, o kahora, o kahora. Nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria, ũkarĩha, na ithuĩ tũkũnengereria title. Haya, rĩu ndĩrenda ũtũririkanie kũrĩa tuma na mũgũnda, tondũ kũrĩkia tũrarĩkia. Thank you mũno. Na ofici itũ ĩ harĩa, ndĩmaririkanie ofici itũ ĩ harĩa Kamaki Naivas Building, third floor, office number T7. Woka hau nĩ ũgũtũkora, nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ hau. Na namba itũ ya thimũ nĩ zero seven zero four, triple zero, triple one. Zero seven zero four, triple zero, triple one, nĩ hũthũ mũno. Na twakorwo tũkĩnengeranĩria broti cia kũrĩa mwena wa Kithioko, tũciĩtaga Fahari Ridge Kithioko. Broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrendia na thogora wa 145,000, na tũgakorwo tũgĩthiĩ gũciona mũthenya wa rũciũ, na nĩ broti cia 50 by 100 pure red soil, Na nĩ kũndũ gũthaka mũno, na no nyende gũgũkaribisha ũke tũthiĩ hamwe kũrĩa mwena wa Kithioko, na nĩ free of charge, tũtirarĩhia ona kĩ. Oho twĩna kanyamũ gagĩtigarĩte harĩa mwena wa Makutano, gaburoti o kamwe, gaburoti ke harĩa Makutano ma Mwea kana Makutano ma Sagana, na gũkũ nĩ kũrĩa wakorwo ũkĩigua Nyanya gavana irauma. akiuga kũrĩa nyanya irauma. Tũrendia na thogora wa 500 handũ ha 550,000, na already aigithia arĩa makoretwo makĩgũra nĩ hĩndĩ mambia gwaka. Kwĩna four sites in construction cia andũ arĩa maraka mĩciĩ yao ya gũikara. Koguo nĩ kũndũ ingiuga kũndũ developed, na nĩ kũndũ tũirigĩte wega. Na hihi ũngĩnjĩtĩkĩria no ngĩtarĩrie tũirigaga mĩgũnda itũ nĩkĩ, kana twĩkaga value addition nĩkĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra ona mũigithia rĩrĩa oka rĩ, nĩ agĩa na confidence mĩgũnda ĩno nĩ itũ, nĩ agĩa na confidence gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria, na tũkwĩraga ona wagũra na waigĩra ithuĩ no develop immediately. Ĩĩ, so tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ. Nĩguo. Na gũthiĩ site nĩ ũndũ mũhũthũ, tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111, 0704 000 111. Mathaa maitũ nĩ mathira, no ta reke ngũhe kanya gaka wendere aigithia na arĩa mũrutithanagia nao wĩra thigũkũ ya Christmas. Thengiũ mũno, bwana Njoroge. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho, tondũ kuma Januari twahingũrire mwaka o haha, na tũkorwo tũgĩũka o mweri o mweri o mweri o mweri o mweri, na rĩu mwaka nĩ gwĩthira wathira. Tũgacokia ngatho nyingĩ kwĩ Ngai nĩ gũgĩtũhe ihinda rĩu. Wa kerĩ nĩ gũcokeria Inoro ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩheo kamweke kau ga gũka haha, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Na wa gatatũ na makĩria, njokeria eroreri na aigithia ngatho mũno, tondũ tuoka haha nĩ matwĩroragĩra na magatũrũmĩrĩra na magatũthikĩrĩria. Tũrĩ akenu mũno mũno mũno. Tũracokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ, gũkorwo mũgĩtũrũmĩrĩra, gũkorwo mũgĩũka, tũgakorwo tũkĩaranĩria, mũgakorwo mũgĩtũhe feedback, reviews, na tũgakena mũno mũno, na Ngai wa mwera mũrathima. Na ngenda kũmendithĩria Christmas njega, na Christmas ĩna kĩrathimo, na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Na oho ndĩmaririkanie tũikare twĩ safe, tũgakĩ drive safe, nĩgetha tondũ no tũragĩbatarana, na Ngai wa mwero amũrathima na amwĩke wega. Thank you very much. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Benson Munana. Benson Munana nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Fahari Homes. Uma memerekia mũrĩhĩre. Kuma rĩu Kamau wa Kang'ethe egũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Macemania na my friend ũyũ ndikũmũkana, etagwo CK kana Charles Karondo. Thutha wa kahinda gatarĩ coho.